Gikura kaige maito ne jiragate agikuyu ni moy kohitha ndeano matu kohitho horo na takirenga njairiho iathinkia guha ni gutu riria gwikarire gite giki ki umemerekia ni ngurire tona cihanda wega mathamaya ni nguka ngumenyithie maria mari kuthi mohoro ni muhoko wa muthenya waku no gutwarithia wega na ni ndagioka ngumenyithio toria bururi wa Kenya watindo gikegariura uko niko Muthingi TV no mbere ndaya reke twambe twamukire mamwe maria tukuhaririirie. Na harĩ mamwe maria tukuharĩrĩirie ni ati thikari kwambika maruta mero ma NHIF kuma gicunjĩ kia 500 nginya ciringi 300. Mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa Sweetpool Samburu ya rũgongo kũrũgama thutha wa tharĩka ya aici a mahiũ. Arwaru arĩa mahũthagĩra mĩbaibũ ya rĩera marĩ hatĩka-inĩ kũrũmĩrĩra wa macini cia kũhihia. No andũ mũgwanja marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Kisii kũrũmĩrĩra kirini ĩrĩa ĩgwĩrĩire matatũ na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ. Nganja ciothe nĩ ũheretie nĩ amu memereki ũragukinyana na njĩra ya imwe kwa imwe nĩ live transmission tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV, na mahinda mothe ni nawe twacemania nao njĩte Kariuki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka na gĩtĩo kĩnene gwa kahinda ka ndagĩka 50 ciũkĩte reke ngũmenyithie ũrĩa bũrũri wa Kenya wagĩtinda ũgĩkĩgariũra tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ muthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto nĩ arĩkĩtie kwambĩka icera rĩake na makĩria akaunti-inĩ ya Meru, na kũrĩa akorirwo akĩamũkĩrwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Kawĩra Mwangaza. President William Ruto ũrĩa umagarĩtio arĩ hamwe na mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ onekanĩte gũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na makũmbĩ marĩa gũkĩmerĩkanĩte atĩ nĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩ maigithia irio na njĩra ya ũhehu nĩguo itigakorwo igĩthũka. Gũkĩrĩ ũguo President William Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ enyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere na iria ambĩkĩire gĩtarũ kĩage magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Maina wa Mucwe. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mtakuwa na facility hii, munalete mazao yenu hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Wewe unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi, ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa. Si ndio? Mpaka tukubaliane bei ya sawa sawa. Mbali na hii cold room hapa, pia tumeweka pesa milioni 500 ya kujenga County Aggregation and Industrial Park. Mahali pia tutakuwa na cold rooms kama hizi, tutakuwa na processing facilities, tutakuwa na agro processing facilities na value addition facilities, ndio wakulima wetu wapate mapato zaidi kutoka mazao yao, lishie chakula, wapate pesa na tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Tukiuma riboti-inĩ ya President William Samoei Ruto tuthi na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga nĩ athiĩte na mbere na kwambĩka mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ wandĩkithia na makĩria wa andũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kĩama kĩa ODM nĩ wakorwo gĩthiĩ na mbere iturwa-inĩ itiganĩte. Wakĩrĩ ũguo kana Raila akĩaria mwena wa Kwale mũthenya wa ũmũthĩ nĩ augĩte atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ athiĩ na mbere na kũrũnga thirikari ya mũico nĩguo wĩra wake. Odinga nĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ onekanĩte gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩria ngarama nene ya mũtũrĩre ĩrĩa athiĩte na mbere na kuga nĩ ongererekete, akiuga atĩ kũrĩ na kĩhonia thengia ya magoti marĩa makoretwo makĩoywo nĩ thirikari ya President William Ruto. Gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ wĩra wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ arũnga thirikari, agĩteanĩria mũhuhu wothe wa kuga atĩ Azimio ĩrĩ na njatũkano. Kuna kwa mfano tangu hao jamaa waingie kwenye hatamu ya utawala, si maisha yamekuwa mbaya zaidi.
Gharama imepanda hajapanda? Bei ya unga hapa iko chini. Bei hapo iko namna gani? Right to education. Haki ya kupata elimu. Kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate nafasi sawa kuanzia nursery kuingia primary, secondary mpaka chuo kikuu. Mimi nafurahi na Mama Masito, mimi nafurahi sana kwa sababu unapofanya project yako unanihusisha mimi seneta wako wa Kwale. Hiyo natoa shukrani sana. Haya, rutukiuma ripoti ni yote dhinu na mbere ni ati nyabara wa Dudu ya Minister Wycliffe Musalia Mudavadi eleketie kwambika icera riake ria thiku ithatu na kuria ari kuria bũrũri-inĩ wa China Beijing. Icera rĩrĩ kana icera rĩrĩ gucokia mũhera ria Wycliffe Musalia Mudavadi ritanyitwo gukorwo rikimatia ndũgũ njega gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na China maya mokĩte. Rĩrĩ kana rĩrĩ ndũgũ njega yonekanĩte gukorwo igĩtwarithio na mbere kumanagia ituri itiganĩte iria cionekanĩte gukorwo ikimatio gũkũ bũrũri-inĩ maya mokĩte thutha wa Musalia Mudavadi gucemania na minister wa ugendi na makĩria maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa China na ũrĩa ũĩkaine ta Wang Yi. Ndũgũ ĩno ria ndukũ ithatu na kuria nyabara wa Dudu ya Minister Wycliffe Musalia Mudavadi agutanywo gukorwo ari bũrũri-inĩ ũcio wa China. prepare the foundation for another great milestone of 60 years. The organization of independence. It's clear to go, and you have to be very strong partners and infrastructure projects and other development programs that you have supported us are very, very key, and it is very clear that for a good future for us and for the. Haya, tukiuma riboti-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Wycliffe Musalia Mudavadi ũrĩa hakĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia o ta ũrĩa cigũkorwo cikĩyumĩria na makĩria icera rĩrĩ rĩa kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa China. Tuthi na mbere mwaria wa thirikari gũkũ bũrũri-inĩ Isaac Mwaura nĩ ugĩte atĩ thirikari rĩu nĩ nyitĩtie mũthiori harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ arekereria kĩgĩna kĩa mũtaratara ũrĩa ũĩkaine ta Inua Jamii. Gũkũ gĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi 10,000 kũrĩ aheani a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ, kuona atĩ thirikari ndĩ na ihinda rĩa kana ona thengia ya thirikari gũkorwo ndĩ na mbeca njiganu, kuona atĩ kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩrarogotwo bũrũri-inĩ kumanagia na maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na toro nĩ atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrahũthĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo ĩkĩrĩha mathirĩ manene marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri. Oho Mwaura nĩ ugĩte atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarĩrĩria ndereti ya mũingĩ harĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩkĩnyitwo na njĩra nene nĩ magoti. Arĩtio rĩrĩa ekwaranagĩria na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi ndũmĩrĩri-inĩ yake ya kuma kũrĩ thirikari kũrĩ a Kenya. Mieri 16 tiketi ya kũhĩtũka kũmũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yarugũririe tabarĩra ya gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ yao na kuma mũbango ũcio warugũrio. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, thirikari rĩrĩa yarĩhe aheani a motungata ma mĩciĩ-inĩ ũndũ ũmwe na mũbango wa Inua Jamii, mbeca ciaguo ciarekereria ona thengia wa andũ arĩa magunĩkaga na mũbango gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ thirikari kwaga mbeca kumana nayo kũigithia kĩgĩna kĩnene kũrĩha mathirĩ ma bũrũri marĩa mambatĩrĩte na gũkĩra shilingi tirilioni 10. The national government is giving 5,000 shillings. The county governments are giving 5,000. If there is any delay from the national government in terms of payment, it will also be honored. So don't worry. And any CHP out there who's not received their arrears, the national government has been having liquidity crisis because we have a debt issue, but it will be paid. So
you'll get your money because na kuona riu igoti ni rireketie kuhe thirikari wathani wa gutwarithia na mbere mubango wao wa kuhetũkio kwa ndereti ya Social Health Insurance Fund wa 2023 kuringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augite ati mubango ni gukorwo gikinyanirio kuria marihi ma kũgũithio kuma ciringi 500 guthi ciringi 300 undu uyu gicungiriria sekta ya ugima wa mwiri guthie na mbere na kugacirithia guothe undu uria ugucungiriria Kenya ingi makorwo makigunika na mubango uyu uria ukuhuthika mathibitari ma thirikari mugaru na hau gabere kuria urahuthagirwo nginya mathibitari-ini ma andu kiumbe. Also further to that, 54% of any other contributor from 300 upwards are going to benefit from a reduced amount of money. So they are going to gain. This is because 3/4 of Kenyans earn 50,000 shillings and below. So they actually benefit more. It's only 46% of Kenyans who are going to have a marginal increase by 2.2% on average. Na kurumirira ukuria sekta-ini ya ng'enda cia ukinyaniria kuringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura aikitie kuuga ati aheani a motungata maya ma thibitari mĩciĩ-inĩ onao rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo thimũ cia kĩrĩu iria ikũhũthĩka kũiga data cia arwaru ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria andũ othe kwamũkĩra marigitani hatarĩ gũthutũkanio. NHIF was going to private hospitals and private entities that sometimes were doing more surgeries than the best of hospitals in other jurisdictions like America. So it was a fraudulent system. But now, most of the money from SHIF will actually go to fund our hospitals. Ripotera Muthingi TV Rekona Maina wa Mucwe. Yo ni ripoti ya mundu gwitwo Maina wa Mucwe na kuria yukorwo gitutariria wega iguru rigie ndumiri ya Isaac Mwaura no ri niwe mwaria wa thirikari guku bururi-ini. Thikiriria Governor wa county ya Kakamega Ferdinand Baraza na uria nowe mwikarigiti wa kamiti ya kigina guku bururi-ini na makiria hari kanjo ya magavana yoretie ministry ya kigina guku bururi-ini itikire kurekereria kigina kia ukuria wa matura na kuria tarĩirie ati nikoretwo ari kana nikoretwo ari kihinga kinene na njira nene gukiri uguo ni athiĩte na mbere na kuria kana ni athiĩte na mbere na kuria thirikari itikire gutigirira ati kigina giki ni kierekererio gwa kahinda karia kagekuona ati amwe aciari makoragwo meterire na njira nene kigina giki gikorwo kirekererio niguo utungata wonekane na ningi angi makorwo magikiamukira basari. Ni riboti ya mwandiki witũ ti wa elimu wa Kimani. Rĩu county matongorete ni kanjo ya magavana ni makoretwo magikayania gucirithĩrio wa kigina gĩa county. Muthenya wa ũmũthĩ gavana wa Kakamega Ferdinand Baraza agĩikia kuri ministry ya kigina bũrũri-inĩ kurekereria kigina kia mwaka ũyũ na ihenya kuona atĩ matihotaga gũkinyia ũtungata kuri mũingĩ matarĩ na kigina gĩkĩ. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi kwa Council of Governors, nachukua fursa hii kwanza kuambia waziri wa fedha in the national government Professor Njuguna Ndung'u ya kwamba counties are now owed over 70 billion Kenya shillings being disbursement for the month of November, December na January. Muikarĩri gĩtĩ ũyũ wa kigina kia baratha ya kanjo ya magavana bũrũri-inĩ nĩ ugĩte atĩ gũcirithĩrio kwa mũigana ũyũ wa mbeca cia county ũramacokia na thutha na njĩra nene gũkũ akĩendekithia kigina gĩkĩ kuongererwo nginyagia ciringi birioni 450 harĩ mwaka wa kigina wa 2024-2025. The PFM Act is very clear that you are supposed to release monies by 15th of every month. That is already provided for in the PFM Act, section 17. Lakini tumeona for the last 3 months a delay in disbursement of funds to counties. We are expected kulipia watoto bursary. We are expected kulipia contractors the pending bills. There is no way we can pay for the pending bills ikiwa pesa hatupati kutoka kule national government, which has delayed for now 3. Fernandez akihigura irathimo na Ikolomani na kuruguria waki wa imwe cia barabara ni atarĩirie bata wa kũgĩa na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ county gũkũ akĩanĩrĩra atĩ thirikari yake ya county ya Kakamega ĩgithĩtie ciringi mirioni 600 kũhũra njeki tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ maya. This is an issue which we are going to discuss pia na waziri ambaye anahusika.
ngĩribotera Mũthingi TV Geto Wairimu wa Kimani. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo ti Wairimu mwari wa Kimani anyitite mi sector-ini ya ugitiri gicigo-ini kia Afrika ya irathiro ni mambigite kigomano gia gutigirira ni metha kihonia kia uhaguku wa ugitiri na kiria kionekanite gukorwo gikinyita kana gikikumira mabũrũri maingĩ marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kia Afrika ya irathiro ta bara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kuonekana mwena wa kana mabũrũri-inĩ ma Sudan gwata bũrũri wa DRC Congo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na ũndũ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mambĩka mĩcemanio ya thayũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩria a Kenya kana nĩ marĩria aikari gĩcunjĩ mũhera arĩa marĩ ituri-inĩ itiganĩte kuona atĩ rĩrĩa bara ciambĩkwo mabũrũri-inĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere wonekanaga na mabũrũri maingĩ nĩ gũcoka makoragwo magĩcoka na thutha kĩwonjoria oro hamwe na ũkũria gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. I'm delighted today we find ourselves in the midst of a complex geopolitical dynamics, transnational threats, and emerging challenges that demand a unified and collaborative response. Our agenda during this gathering is comprehensive, touching on a range of issues that demand our attention. It is from inter- and intra-state conflict and security issues, counterterrorism and cybersecurity challenges, to humanitarian assistance and disaster relief, and our discussions is expected to shape the direction of our joint efforts in addressing these challenges. African standby forces which are integrated and multidimensional in nature are ready to conduct any mission as per the mandate and your guidance, notably at this moment when our region is facing security challenges. For example, the continued fighting and the deteriorating humanitarian situation in the Republic of Sudan, the ongoing fighting in the eastern part of the Democratic of Congo, whose effects spill over into some of our member states. Aya, wonderful. Riu ndenda twambe twĩkĩrie mwĩroreri wakwa na gĩtĩo kĩnene na ririkana no yene ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Mũthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube @Mũthingi TV. Wona wandigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũ nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra twĩkĩrie nĩ tũracokereria. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Pasta, mundu toyo okaga utuku fiu na ndari uguo tene. Thiguci ona thimu yake ndigikwira ndamihutirie ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Mũthingi TV
tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ukikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hiera aramake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Haya nitũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ rĩa irĩko ya mohoro na makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ ũtũthiĩte na mbere na gũtũkinyĩra na makĩria kũringa nyũmba citũ cia mohoro arĩmi a bunda na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Narok no nĩ monekanĩte gũkorwo magĩcakaya kumanagia na wongerereku wa ũici wa bunda na makĩria gwa kahinda ka mĩeri 2 mĩhĩtũku makiuga atĩ makĩria ya bunda 50 nĩ ikoretwo ikĩiywo kũmenyekana kũrĩ ĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte na njĩra nene makiuga atĩ kũrĩ na andũ arĩa marĩ na itanya rĩa gũkorwo magĩthĩnja bunda ici na gũcoka kwenderia aikari arĩa maikaraga mĩena ĩyo nyama. Rĩu nĩ morĩtie honge itiganĩte cia maabitha borithi ciĩtĩkĩre kũnyitanĩra gwata ũrũgamĩrĩri wa matũra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciĩko ta ici nĩ ciakorwo ikĩhukio kuona atĩ ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩongerereka o gwakĩa. Mpigi kura. Hakuna mzee mwingine. Nda zetu tunazitumia kwenda nazo kuni, hasa wakati wa saa hii wa mvua tunaenda naye sokoni, inatusaidia sana. Imetupeleka mbali sana. Lakini kitu ya kushangaza, watu wa punda wameanza tena uisi. Na kitambo tulienda maandamano, tukalalamika kwa serikali wakatufungia hizo mavizingio ya punda. Saa hizi wameanza. Saa hii hapa kwetu leo usiku watu hawajalala. Punda karibu 50 zimeenda. Wamama wanalia. Tuko hapa kulalamika. Serikali nasikia amefunguliwa kisingi ya mafunda. Afasali serikali kama hako na nguvu tufungie sisi hapo, sababu hii mafunda ikikwisha hata sisi hako hatari mbaya kwa ajili ya maji na makuni. Kienda ulete makuni mbali, kienda kuleta maji hako mbali sana. Na ndio hawa wafunda ndio nasaidia wamama, nasaidia sisi wote. Hata ng'ombe ikitaka maji wakati ya kiangazi naenda ushotea yeye. 17 ilikuwa imeibiwa sana, lakini hiyo miaka kuanzia 2021 tukaanza kupata nafuu kwa sababu ya kichinjo ilifungwa. Kuanzia 2021 tumerudi kulala, lakini hivi karibuni hatujarudi kulala. Punda wameanza kuchukuliwa, wameanza kuibiwa, walianza wanakuja kama watu ya kununua ya kwenda kusaidia watu manyumbani, lakini wakanunua moja moja. Sasa wameanza kuuza. Hata area hii sasa hakuna punda mingi kwa sababu watu wameanza kuuza ati ndio zizibiwe. Sasa wametuletea hasara ambayo hata sijui tutaanzia wapi. Na hapa kwetu tunatumia punda sana kwa sababu punda ndio gari zetu. Ukiona kama sasa hivi kumenyesha, hakuna gari inaweza kutoboa kwa barabara. Si tunategemea punda zetu kwenda nazo soko, tunayapeleka naye mboga, viazi, mahindi. Na sasa hii sijui sasa tutafanya nini kwa sababu ukiangalia hakuna punda. Maboma karibu 10 hapa area hii wameibiwa punda. Sasa sijui serikali wanataka twende wapi.
Haya, thikiriria riboti haha nĩ mweri ũmwe rĩu ore kana nĩ mweri ũmwe rĩu wonekanĩte gũkorwo tarĩ gũrenda kunĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa arutwo makorirwo makĩingĩra thukuru-inĩ cia secondary na makĩria arĩa makorirwo magĩtiriha kĩgeranio kĩao gĩa KCPE guothe bũrũri-inĩ na nĩ thutha wa ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Ezekiel Machogu gũkorwo ĩkĩrekereria maumĩrĩra mayo rona gũkĩrĩ ũguo Jacinta Wambui kuma itũra rĩa Dandora mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩonekanĩte ta njata yake ĩgũkorwo ĩkĩhũa na nĩ thutha wake kwaga gũthiĩ na mbere na kana ũndũ ũyũ wake gũthiĩ na mbere na gĩthomo kuonekana ta ũgũkorwo ũkĩhũa kuona atĩ kĩoneki gĩake gĩa gũkorwo akĩingĩra thukuru-inĩ gĩtirĩ gĩakinyanĩra na nĩ thutha wa aciari yake gũkorwo makĩremwo nĩ kũrĩha bithi nĩ ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie aciari yake gũikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩkorwo na ũteithio na mangĩhota gũteithĩrĩria mwana wake nĩamu nĩ akoretwo ahĩtũka wega na makĩria kĩgeranio gĩake gĩa KCPE metĩkĩre kũmũteithĩrĩria ta ũrĩa Wairimu wa Kĩmani aratarĩria. Gũikara matũra-inĩ ma mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ kuma kũrĩ ũgitĩri, irio, maĩ matheru o nginyagia mathomo. Ĩndĩ mũirĩtu ũyũ ũĩkaine ta Jacinta Wambui kuma mwena wa Dandora nĩ erutanĩirie na gũthoma na akĩhĩtũka wega erĩgĩrĩire kũingĩra cukuru wa secondary muoroto-inĩ wa gũgacenjia rũgano rwake. Ĩndĩ kĩroto gĩkĩ gĩtirĩ gĩakinyanĩra nginya rĩu. Niliitwa Gaturi Girls at Murang'a, but wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka. Babangu akaamua tu niende Dandora Secondary. Amejaribu kwenda kazi usiku mchana, lakini hajapata bado uwezo wa kuninunulia uniform na vitabu. Ningeomba tu nyinyi mko na uwezo mkuje mnisaidie. Mũtũrĩre ũrĩa Jacinta araikara na aciari yake nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ ona irio cia kũrĩa nĩ wĩrutĩri mũnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njorua ĩno ya gĩthomo gũikaraga mũciĩ. Jacinta angekuwa naingia shule kwa saa hii, lakini tumashinda tu hapa na pale, hatujafanya aingie shule kwa saa hii. Alikuwa ameitwa Gaturi Girls, lakini kwa kosa uwezo wa kumpeleka Gaturi Girls, sasa tulikuwa tumeonelea aingie Dandora Secondary. Hata tukionelea aingie Dandora Secondary hatuna hiyo uwezo. Samuel kama mũciari ũmwe ũrĩa ũrĩ bodi-inĩ ya cukuru wa mũthingi wa Wagu kũrĩa mũirĩtu ũyũ athomagĩra aratũcora mbica ya ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩire aciari aingĩ, kuona atĩ bamĩrĩ nyingĩ kuma gũkũ Dandora itirĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana gĩkĩro-inĩ gĩa secondary. Jacinta ako na uwezo wa kusoma, akipendelea kwenda boarding school ndio atoke karibu hii na mazingira. Hapa niko na watoto zaidi ya watoto 10 ama 20 wale kutoka Wagu Primary School. Ukiangalia wengine wako na 342, 301, 300 na hawajaenda shule. Rũgano rwa Jacinta Wambui nĩ rũgano rwa mũtũrĩre wa magana ma arutwo arĩa nyota wa gũthoma ũcemanĩtie na ihĩngĩca nyingĩ, kuona atĩ aciari ao matingĩhota kũmatha marĩhi ma bithi, gũkũ aciari a Jacinta makĩhoya ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega. Ngĩribotera Mũthingi TV, Geto Wairimu wa Kĩmani. Haya, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ andũ acio nĩo kana bamĩrĩ nĩ ũkorwo ĩgĩteithĩka nĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Wairimu wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũthĩri a barabara nene nĩ ĩrĩa inyitithanĩtie matũra ma Embu, Mwea oro hamwe na Makutano nĩ matetete kumana na gũthũkanga gwa barabara ĩno, makiuga atĩ rĩu nĩ icũngĩrĩirie hathara nene ya andũ kana ya andũ arĩa marakorwo magĩcererwo nĩ kũrĩa marathiĩ gwata indo iria ikoragwo ikiumĩrio mĩgũnda-inĩ, kuona atĩ iria rĩrĩa gũkorwo magĩikia ikaya kana magĩikia makaya mao ma thibita kana ma barabara ĩno ĩkorwo ĩgĩthondekwo nĩ makoretwo makĩringa ihiga. Nĩ mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũkiuma itũũra-inĩ itiganĩte magĩthiĩ gwetha ũrigitani kana ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte macũngagĩrĩrio nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa na hathara ona kana kũigua ruo kũrũmĩrĩra gũthũkanga gwa barabara ĩno. Nĩ morĩtie thirikari cia kaunti kana thirikari ya kaunti gwata ĩrĩa nene ĩtĩkĩre kũnyitana nĩguo kũmateithĩrĩria na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩno nĩ yathondekwo na kũmehereria gĩcanoko gĩkĩ kĩa barabara ĩno itũ ĩno tũrabũthĩra kuma Makutano kũthiĩ Embu, tondũ thĩna ũrĩa twĩna mũnene mũno nĩ marima ya me thĩinĩ wa barabara ĩno. Ajali kana mĩtino ĩroneka o mũthenya, mĩtino makĩria 5 nĩ ũndũ wa marima. Wathiĩ ndaraca ya Nyamindi ĩrima rĩ ndaraca igũrũ, wathiĩ ndaraca ya Rũbingaci ũkĩringa Embu ĩrima rĩ ndaraca igũrũ, na marima marĩa mangĩ mecũrĩte gũkũ kando ya barabara. No tũhoe thirikari ĩno itũ ĩtũrore na hatha itũ rĩ hatha
tondu baba no ina makiria ya 10 na kitari ya repair repair njega nigetha igeta barabara iria ingi na hau hangi no turorerie kundu kungi saini cia barabara ibao ni cia kurirwo no twere icokio hae na babu gekirwo na sorwo ringi nigetha andu othe makorwo makiona uria barabara igana mwenye ucio ungi ngari na gwaka tutingia ngari o ithano tungitara tungiereithia ngari cio igwethetwo ni marima maya so ni tungiuria thirikari gwa gitio matuiguire tha tondu thuwe no twaumirire na no thu tukaumira maturirikane nigetha matwekere barabara ici ne tondu tari ungitare erima kuguru kwa ngari kwengira bau gukuria gugatagatini gugatagatini so erima riu ni rarie tondu ngie kuguru kwa konene kwa saki kurengira bau ngari akwa erima ne thiine so ni tungiuria thirikari tafadhali matuiguirire tha na maturorie ni maturorie na ritho ria tha nigetha tumenyere mioyo una bata gukira maundu mangi mothe na gukira mbeca so thirikari ino itu ya Kenya ni turorie tondu ino ni highway na ni enda kurorua na ritho ringi ngikora andu ara twathurire matirona barabara ino mutumia wari Gathigacagua ararembu muthenya ungi abetukire aba na kinu kirire barabara ino ona akiona ateti makireka kuona marima ndona marima me barabara ino riu no turenda kuga thuwe tutirenda kubuthirwa nae kuona kura citu riu ona thutha wa gwikia kura riu ona bandu batutetheke nika turakwira barabarani Akenya ni mokirire tene na magitigirira ati ni matabania haki yao toria mathitwo ni katiba ya bururi wa Kenya ya gutigirira ati ni macagura atongoria na nyu atongoria hindi ria muingira nyumba ya iciriro ririkana ikuria maumire na ni mwihoko wakwa ati aikari acio ni megukorwo makirumbuyo na njira iria yagiriire miaka makiria 50 kuma bururi wa gira kana wakorwo ukigwatira wiathi hari maundu mamwe tutagwo ni ukorwo tukirorana namo ari hamwe na barabara ituria kihanirio rigumeire gicagi kia kana itura ria Ivola kaunti-ini ya Kakamega na ni thutha wa ndwiri gukwira kwari-ini ya wenji wa mahiga na makiria mahiga magoro mutino uyu ucungiriirio kwa kana uhanikite kwari-ini imwe kurumirira wagi wa riera na makiria andu aya riria mauma kundu kuu kana irima-ini riu ni mathiete na mbere na kana ikari ni mathiete na mbere na gwikia ritana kuri andu aria marutaga wira wa kwenja mahiga maya magoro makorwo makimenyerera kuna ati muoyo ukaga mbere na muoyo wora ni wakorwo kana muoyo umwe ungiura ni hathara nene na makiria kuri andu acio riu ni magithiete na mbere na gwikia ritana na ninge kuri thirikari ya county itigere kwambika taratara ya gutigirira ati andu aria maratabania mihang'o ino ni makora magithaitirwo na njira iria yagiriire na nimekuja hapa kwa mshtuko kwa sababu ya mtoto wangu. Mtoto wangu nilikuwa naye jana, bila ametoka ameenda kazini. Nimepata ripoti mwendo wa saa 4 mtoto wako amefunikwa mchanga mahali wanachimba gold. Naitwa Miriam Ingado. Nimesikitika kwa kifo ya kijana wangu Edwin Mangale. Alipomaliza form 4 alijiingiza kwa kuchimba gold ili tusaidike kwa boma, lakini nimesikitika asubuhi ya leo kuitwa amefunikwa akiwa kwa shimo la gold. Kwa hivyo mimi naomba msaada kwa sababu hata kwa boma hakuna kitu chochote. Nimeshindwa vile mali nitaanzia. Kwa hivyo naomba msaada. Tangu mtoto kufanya mtihani wake, alikuwa anasoma Bugina High School, akafanya form 4 yake 2022. Aliniambia kwamba auntie nataka kujitafutia na nitaenda kwa mambo ya mining ili nijitafutie. Tulikuwa tuko kwangu na mikutano yetu wa uchimbaji wangu, ndio tukapata ripoti tuna vijana 2 wako ndani ya shimo kwa ajili ya kuteleza na kuanguka, na tumefika karibu kutolewa, lakini ilikuwa utefutefu kuhusu wasimamishi wenye walikuwa na hiyo kasi. Na kwa hivyo tunaomba tu investor wote mahali ambapo uko na kasi kwa vijana lazima uangalie usalama wao, kwa sababu tumefunza kila kitu, lakini mnawacha tunafunza kama sisi viongozi amuifati. Na nafikiria pale tutarudi nyuma, tutatafuta tua chinzi tawachukulia, kwa sababu mnaleta shida ambayo takani itokee. Changamoto kwa ufupi imekuwa ni utepetevu, hawakufuata zile safety protocols ambazo tumewafunza na tumewajulisha. So ilikuwa ni utepetevu ndio umesababisha vifo ambavyo tumeshuhudia kwa siku hii ya leo. Kama kwamba wale vijana waliingia kwa shimo ambayo iko imepigwa hewa vizuri,
na hiyo mambo ya safety issue. Na nimekuja nikaangalia, nikapata bado wako ndani ya shimo, nikaita wale wahusika katika mining wakuje wa retrieve hizo mwili kutoka kwa shimo, tuhakikishe kama hawa vijana kweli ni Kaspa Lichembe. Turio riboti ningĩ ya kĩhania atĩ andũ mũgwanja nĩo marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gĩthii, na nĩ thutha wa gũkorwo magĩkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrĩkĩtie kũhanĩka barabara-inĩ ya Cemeta gũthiĩ Kisii. Kũringana na andũ arĩa meyoneire mũtino nĩ matarĩirie atĩ kana marauga atĩ kreni nĩyo ĩteire mwerekera kana kreni ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩgũkoretwo ĩkĩruta wĩra wa mwako nĩyo ĩrĩkirie gũte mwerekera na gũcoka kũgwĩra matatũ ĩmwe na cũngĩrĩria hathara ino kuonekana rĩu gũkĩrĩ ũguo andũ arĩa mararuta wĩra mĩako-inĩ nĩ moretio makorwo marĩ na wĩroreri wa ũbiũ kana wa ũmakuna atĩ hathara ta ici hĩndĩ ĩrĩa ciahanĩka nĩ icũngagĩrĩria mĩoyo ya andũ matiganĩte. Gũtirĩ mũndũ ũkuĩte no andũ mũgwanja nĩo monekanĩte gũkorwo marĩ na nguraro nene mũno na njũru makĩria, no hĩndĩ nĩ mathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kisii. Wenzangu tunafanya naye biashara. Sasa nikaona wanabebwa kwenda hospitali. Sasa niliona wawili wanabebwa na kuna mzee hapa wa kijiji anasimamia hapa, na yeye ndiye anaumia sana, anapelekwa ambulance ikakuja kumpeleka. Sasa tukia gari ikipita tukadani ni pambu simjuu, tumesaya sikiluka kwa pambu kidogo, tukaona chopa imesonga kutoka kwa barabara kidogo kidogo, ndio hiyo gari ikapita, hiyo gari kubwa ndio ikaribu hizi vipanda. Hapa gari yenye Zoomlion crane haina brakes. Ujaribu kushika brakes, haina brakes. Mwenzangu akaniambia niweke yenye low gear, ilikuwa kwa gear 5 gear 6. Nikaweka low, haingii. Kustuka yangu pandeni bodaboda, pandeni yenye matatu imesimama. So mimi kuhepa nikapatana na bumps. Bumps ikanirusha na ikanipeleka pale. Nashukuru madaktari wetu wa Landmark juu walikimbia wakatusaidia kutibu wagonjwa. Wengine wamepelekwa hospitali huko Town Channel. Rũhonge rwa kwandĩka arimũ gũkũ bũrũri-inĩ TSC nĩ rũrĩkĩtie kwandĩka arutani 17 erũ na arĩa marĩkĩtie gũtũmwo thukuru-inĩ wa St Gabriel Usonga, na ũrĩa ũkana na thutha wa aciari gũkorwo gĩko gĩtarĩ kĩega na kĩama gĩkĩ gĩa kũhamũrithia mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ kumanagia na maumĩrĩra moru o ta ũrĩa arimũ kana o ta ũrĩa aciari acio mathiĩte na mbere na kuga maya mokĩte rĩrĩ na ruo rũhonge rũrũ rwakoretwo rweheria arimũ aya othe na kuga atĩ rĩu bodi ya thukuru ũyũ nĩyo ĩrĩ na itemi rĩa kwandĩka arimũ nĩ ũndũ rĩgũcokete gũkorwo ĩkĩrorwo kerĩ na arimũ magacoka kũrekererio thukuru-inĩ ũcio. No na gũkĩrĩ ũguo marutĩirwo nĩ marutĩirwo mũkana wa gĩko ta gĩkĩ gũkũ andũ arĩa monekanie gũkorwo magĩtabania gĩko ta gĩkĩ makĩonekana gũkĩrwo na njĩra nene. Rĩu TSC nĩ yugĩte atĩ ti itemi rĩa arimũ gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mamwe nĩ mahanĩka, kuona atĩ o nĩ marutaga wĩra wao na hau hangĩ nĩ ha arutwo gũkorwo magĩka ũrĩa magĩrĩirwo nĩguo gũkorwo magĩkinyanĩria kana gũkorwo magĩkinyanĩria cioneki ciao makĩria nginyagia kĩgeranio-inĩ kana igeranio-inĩ. TSC ĩrĩkĩtie gũkinyũkia ikinya rĩrĩ kiuga atĩ nĩ maronire ithenya rĩrĩa rĩratigirwo nĩ arimũ kuma thukuru-inĩ ũcio, kiuga atĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko na makĩhoka ũndũ ta ũyũ ndũgũcoka gwĩkĩka rĩngĩ. Out of these 17, 3 are teachers who were in Isongo before. The other 14 are teachers who have been drawn from within the region and one from outside the region. Teachers had already reported to the school, and together with the teachers on the BOM, a lot of activities going on, curriculum implementation is going on, and we will continue visiting the school so that we provide support, because as new teachers in that institutions, they may require to be guided, to be orientated, so that they are able to get their footing. All the 70 teachers who are withdrawn from the, and that now learning is going on. We have agreed that the security of teachers is actually paramount. One of the recommendations that were made was that the school needs to have a strong fence in the school, because currently the school is not fenced. Then we have also recommended that there should be minimum activities by the politicians in our schools so that learning cannot actually be interfered with. We have also agreed that
the board of management will be able to meet with the new teachers who have been posted to the school so that they can be actually welcome to the school and actually orientated. We will work together with the member of parliament to sensitize the parents through parents meeting. The school actually is back to its normal operation. We have received our teachers and the school board of management has been in charge of the schools since the time the principal left. Though difficult as it has been, we have been able to put the school back to its normal operation. Otherwise, we want to also take this opportunity to convey this information to our coming teachers. This is a school that has been very peaceful, and whatever happened, it was less to our expectation, and we want to give an assurance the fact that the school is back in operation, and the teachers getting safety, which has been an issue within the press, has been addressed by both the board of management, the local community, and the sub-county security team. Rugambiro miro kwirate ni ndashejia kirato na runi ndaigira kirato ini kiki gia kugate ni ndahanyuka kuria itha kana mathako ine tukimenya na kuciana cia iretu riragithi na mbere na kwigari urakita hitano kia FA Cup ni gitanyito gukorwo gikinyitithio thinga umuthi na kuria kirafu kia Bournemouth megukorwo makinyitana na kirafu gia Swansea guku maya kana aria mwisho irafu igire ciatunganire ni mwaka wa 2023 riria kana bitikanya ici. Aya, mwirori wakwa ni hau nie niho gukorwo ngikirira gaturumo mohoro maitu maitharire na gitigejikiria ni gukorwo ngitambura andu eri atatu na aria twakorwo tugitwarithania nao mutamburuko-ini na aria magitigirira ati mutamburuko ino wakinya na njira iria yagirire. Ngatho cia mwanya kuri andikitwo othe mohoro na aria tukiuma nao guko studio oro hamwe na aria makiri ituri-ini itiganite gutigirira ati ni magitumenyithia mohoro o ta uria magithiete na mbere na kuyumeria kuma ituri-ini itiganite guko bururi-ini. Mundu gwitwo Dickson Waiguru, ngatho cia mwanya ni gukorwo ugitwarana hamwe na ithuike ngorwo ngitambura andu ingi eri kana atatu na aria twatwarana nao. Aya, ngatho cia mwanya hari mundu ugwitwo Dero kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri agakinjira ati mitambo ya muthingi ni rikitie gukinya kou na njira ya imwe kwa imwe, na koguo ni arakorwo akirorera mohoro maitu otoria maikorwo magithii na mbere na kwiyumiria. Thengi muno mundu gwitwo Janice Njuguna agakiuga following from kundu gwitagwo Ikambura. Dickson Waiguru akiuga good job, asante sana, na gitio kinene itana kiuma njitikiria kana ni daika uhe karuga ni ati muthenya umwe nguku ni aiguire ati hari na mugeni wa gitio kinene muno no uria ugukorwo ugicera nyumba-ini ya muthamaki, na koguo nguku ni akenire muno na igithekerera kindu gigwitwo mburi ikiuga ati umuthe ni ukumenya kuona ati riu we ni uguthinjwo ni amu mugeni uria roka nyumba-ini ya muthamaki ti mugeni munini, no toria mathaa magithire na mbere na guthie mugeni ni acokire gwikinya, no inde mugeni ucio wa gitio akinyire mucerere agicoka akira muthamaki ni ndoka no ndinoka guikara, ndoka kurara guku muthenya wa umuthi, ngacoka njohe thabari yakwa thie muthenya wa rucio. Undu uria wacokire kuhanika ni ati nguku niyo yathinjirwo no inde ti mburi yacokire guthinjwo. Kindu kiria nguku itamenyaga ni ati nguku na mburi ciothe ciari kindu-ini gigwitwo mutaratara, no kana no ri itamenyaga ni riku iguthinjwo ni kuga atia, no gwa kahinda kanini maundu ni megucoka meige. Ngatho cia mwanya kuri mundu gwitwo Wathika kuma kuria gwa TX live transmission ikinyanagirio kugerera kuri we, na ngatho cia mwanya kuri director wakwa muthenya umuthi Mwangi Peris Litaka no ria watigirira ati umuthi wa kindu gitagwo graphics muhaririria wa mohoro maya no ri kaineta wa Mbui wa Njau. Ngatho cia mwanya ari hamwe na andikitwo othe mohoro ni nawe mahinda mothe twacemania na ujitekerio kiwadu ati ni gukorwo ngitika mucio witu no wa kihumo gia gutherema guku ni kwa Muthingi TV. Ngai njega, shalom.